ngatheti ya The Standard. Tanga tutirega kwa jia nayo. Na iraheana itumire iratumire mutongoria wa Azimio Raila Odinga etane muthenya wa ira na aregane na uhotani wa Dr. William Ruto wa giturwa gia president. Araigire atirire miario ya Raila Odinga, araigire ati maimirira maria maranirirwo ni Chebukati the day before kana iyo muthenya wa kwari keri kana gatatu kwari Monday maria manirirwo mweri 15 Monday ni Wafula Chebukati chairman wa commission ino ya mihaka na ithurano ati ni null and void ni amagire kiene na akaiga ati mundu gwitwo Chebukati arutire wira uria gutagirire akirekereria uhoro wa githurano ikuma hari gutara na kwandirira unilaterally at the end till end of the tallying and verification process by excluding fellow commissioners. Nati gukorwo ati he commissioners ana eheri makoro matariho maimirira makianirirwo maimirira macio ni null and void kana maimirira matagire gukorwo magitarwo kana makiheo itagwate tungiga kia legitimacy ke watho ri ni araregana namo otogwo roiga ni aramagira kiene na commissioners ana mareyeheririe ona mararegana na mumirira macio Juliana Cherera, Justice Abonyo, Irene Masit na Francis Wadeli ona ni marareganire na mumirira macio page 2 na page 3 ni hodeto icio iragitenderio makiria Raila akiuga ati watho nduhete chairman wa ABC mahinya makoro ari dictator wa gutua matua na gwathana oro uguo ate kurumirira mitaratara iria eho ya watho. Raila araririe horo cio kiungano kirari na andu a Azimio odumwe na mutirithia wake Martha Karua na mutongoria kiama kia Wiper ugwitwo Kalonzo Musyoka ati kuringana nao na kuringana na woni wao ni ati moimira maria maranirirwo ni Wafula wa Chebukati matire na kiene. Akianirira ndumiriri no kana akiruta ndumiriri no ara marari na mutirithia wake Martha Karua odumwe na principal oria no mutongoria wake amakia Wiper Kalonzo Musyoka kule nyumba ya mishamani ya KICC no he hadu arauga the figures ni arari horo wa the figures on presidential haya araugira atiriri the figures Russia presidential outcome yasigia gethurano kana gihitati kia president iliganirwo ni Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law ate mamirira mau timega na matiagirire na ni magire guteanirio ni igoti ya kifururi igoti ya watho guku fururi-ini. Ugithie page 3 commissioners acio ana na niyo munini wa Chebukati Juliana Cherera aya naya Justice Abonyo, Francis Wadeli na Irene Masiti page 3 ni marauga meka mathafu mao na mari githania na maria Chebukati araniriire ni ta thina iguru ni maroranu na marauga atiriri ati mathafu maya kana nona kindu githe gikoragwo ki 100% tiguo maraiga ni rakirite 100% na kindu na kajohera kareto 0.01% iria maraugire atiriri ati kwina uhotekeku ati 0.01% ino ri no ikorwo ona ti kwina uhoteke kuringana nao ni kura igana ria 42 nyodo wa extra no 0.101% na kuringana na uria gitata ni gikira kuhaniririe muno ri kura ngirigana ria 42 ni nyingi muno na ni kura cingicenjia maumirira kana cingicenjia uria hihi percentage igirokire no andu aria mohigite na uhoro wa mathafu andu aria meka mathafu maroiga aca commissioners aya ana ni marahitia tondu 0.01% ya kura milioni 14 iri utaraniria kura cia Raila na kura cia Ruto ndengioka kura ngirigana ria 42 no ciokire kura ngiri 1 na magana mana ma 20 iria kiuria ni riri no icenjie percentage iria yage kuhituka kiwatho 50%. Haria gakona ini rumacokete magataririo utukonda kugoria maraugite ru wega maraugite ugo na tuhete gukarario tondu ni statement yao ati 0.01% ino ri ati mamikira mathafu marona ni kura ngirigana ria 42 macoka magataririo haha uguo kando makerwa atiriri ici muratwira ri 0.01% ici ri ni namba ire kago kindu itago rounding off tondu namba yothe kiriti ithano ni roundagwo off kana andora moyo horo mathafu no magi atiriri ni mundu atira akiuga
is 59 kaingĩ nĩ wega kuga kana tarĩu gĩkorwo nĩ 0.593367 handũ wa gũtinda ũgĩkĩra ũguo mũndũ nĩ yoyaga 9 ĩno ũkamĩrehe haha mbere ĩgoka 0.6 ũngĩtaranĩria rounded off ĩyo figure nĩyo ĩrarehe ga 0.01 gaka gĩataranĩrio koguo na atĩ nĩ numbers irongererwo atĩ kana kura irongererwo nĩguo marerwo haha magatarĩrio makerwo atĩrĩrĩ ona mũndũ wĩ mathabu na mũndũ tagĩkĩte mathabu nĩ aramenya atĩrĩrĩ numbers ici ndũngĩciandĩka in figures ndũngĩandĩka atĩ Ruto ararĩ na 50 icio tandĩka one heritwo tia tarĩu korera atĩrĩrĩ Ruto ararĩ na 50.48989 ndũngĩtinda ũkĩandĩka icio wega nĩ kuga 50.5 50.49 nĩgetha ici 989 cieherio rĩu ũngĩcitara na nĩwongerere ĩno haha rĩ Raila nake ararĩ na 48.849 Raila angĩongererwo yũke 48.85 handũ wa 4906 rĩ nĩkĩo cirataranĩrio rĩu ciothe wataranĩrie percent tũu rĩ tũga tũkĩongerera karĩa 0.01%. Rĩu nĩkĩo marerwo atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũcio nĩũgĩthiĩ ũgĩtaragĩrio but marerwo the correct figure is that it's 1400 which is calculated as 0.01 out of 100 as a result of multiplied by 14.2 million. Onogea namba ici marauga ciĩ 100.01% uci multiply na namba iria ciikĩtio kura rĩ still ĩrakũheo namba ĩrĩa IEBC ĩrarekereirie ũgakĩrigwo nĩ atĩa marenda. Mũtongoria wa kĩama kĩa Agano ũgwĩtwo David Mwaure arauga nĩ mekũregana na cira o wothe ũgĩtwarwo igoti-inĩ wa kũregana na ũhotani wa Dr. William Ruto ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Mwaure nĩ wa kĩama gĩtagwo Agano na arauga ũrĩa kũranĩrĩirwo nĩguo kũrĩ na matigũthiĩ igoti-inĩ na matikũnyita mbaru cira o wothe ũgũkorwo kĩambĩkwo igoti-inĩ wa kũregana na ũhotani wa Ruto. Arauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo arauga atĩrĩrĩ it is Azimio goons who disguise themselves as observers who were bringing documents to the tallying center with fabricated results and wanted to rig the polls. Ati goons nĩ mekora ituĩte tarĩ observers no atĩ nĩ amwe na ũcio wa Azimio kũringana ũrĩa hahandĩkĩtwo nĩ aratwaraga maratathi kũrĩa tallying center nĩgetha magacenjie moimĩrĩra kũringana na kĩama kĩa Agano Party. Mũtongoria wao nĩ David nĩkwenda coke page tũrĩkane na tũtigatĩre tũgĩcoka hau kĩanda rĩ outgoing Malindi MP Tagwaisha Juma nĩ arauga magĩtũra kĩa governor kũrĩa Kilifi na ndanahota nĩ arutirwo aradi ya kũnyitwo agĩkuruhanio na ũici wa ciringi milioni 19 na nĩ gwĩtwarwo igoti mĩtũgũkĩigua. Haya ũngĩthi karatathi namba 4 nĩ mũtaratara kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere marĩ meharĩria ma thirikari kũneana wathani kũrĩ president mũthure nĩwe William Ruto. Nĩguo harĩ kamĩtĩ yathondekirwo nĩ watho ya kũharĩria ũhoro wĩgiĩ ituĩka tukiuma president ũtũthi ũyũ ũngĩrĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo. Na kamĩtĩ ĩno ĩtongoragio nĩ mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ ũretwo Joseph Kenyua. Mũthenya wa ira nĩ maracemanĩtie na nĩ maratwĩrire ũrĩa mareka. Wa mbere nĩ marambire maroiga tũcoke rĩu wĩra bũrũri-inĩ mwega kwĩna thayũ rĩera nĩ rĩega o makĩ haragĩrĩri tarĩu nĩ marambire mareka atĩrĩrĩ security ya deputy na security ya Mheshimiwa Gachagua irambera agacĩrio makĩria tũgũcirora wegega maracoka marauga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa megwĩka ũmenye kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩ mawĩra maingĩ mũno yagĩrĩire kũruta. Wĩra wao wa mbere ũkoragwo wa kũharĩrĩria igongona rĩa gũkaneana madaraka kana ũhoro wa president ũrehera kũnengera mathaga ma ũtongoria ũrĩa ũraingĩra na ndacoka ndona atĩrĩ kũringana na watho atĩ no nginyagia president elect ona akĩakorwo ena kanya ga gũthura andũ kuongerera andũ kamĩtĩ-inĩ ĩno kũringana ũrĩa kwĩna kwagĩrĩire na gwĩtia brief cia security angĩenda no orie nĩ ngwenda kũmenya bũrũri ena kĩhoto kĩu kũringana na watho. No nĩ harĩrwo haha atĩrĩrĩ kũngĩthiĩ igoti-inĩ gĩthurano gĩkanjwo rĩ the committee ceases to exist. Gĩthurano gĩkanjwo gũthondekwo kamĩtĩ ĩngĩ kana no nĩ assumption office kena riboni kuga tũgũcoka ndebe-inĩ thutha wa thikũ 60 IEBC ĩcoke kĩharo iharĩrĩrie gĩthurano na rĩu kĩrĩa itoĩ rĩ ĩkĩharĩrĩria gĩthurano rĩ nĩ andũ aya erĩ maratongoretie
magũkorwo makĩgwa kĩharo kana nĩ andũ othe ana? Nĩ aya erĩ maratongoretie na mũhotani nĩ simple majority. Nĩ rĩu hatirĩ ũhoro wa kĩrĩa nĩ ũrĩa ũkagĩa kura nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Simple majority. No ti runoff. Ndĩramenya atĩrĩrĩ ĩno ndĩgakorwo ĩ runoff. Runoff nĩ korwo nĩ maraigananirie hĩndĩ ĩyo nĩyo simple majority. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩngĩ nakĩo gĩgathiĩ atĩa tondũ rĩu gĩacokera ũtarĩ gĩthurano kĩerũ. Akĩtwĩrwo nĩ mawaki. Nĩkĩo ndũngĩkorwo ohĩgĩrĩire maũndũ macio hangĩthiĩ atĩa. Rĩu kũrĩrwo atĩrĩ nĩ ogũgĩthiana na meharĩria maya. Deputy President ũrĩa nĩwe rĩu President elect na mũndũ ũgwĩtwo rĩu Deputy President elect Rigathi wa Gachagua nĩ mongereirwo ũgitĩri. Kũratuĩka nginya kũrĩa mũciĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kũrĩa Mathĩra nĩ kũtwarĩtwo thigari iria ciĩtagwo cia reke. Igua thigari ciĩtagwo cia reke itũmĩtwo kũu na immediately umenye thigari ciokĩte ciarerete harĩa Bomas. Cikarĩte harĩa Bomas. Cikara harĩa Bomas rĩ cietereire ciigue Chebukati egũthura ũ. Chebukati rĩrĩa anĩrĩire nĩ Ruto na mũtirithia wake Rigathi wa Gachagua magĩtake over na magĩthiĩ kuo na tene mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Ruto rĩ ararĩ na thigari 4 cia outriders makoragwo na kibikibici nene rĩu nĩ irongereirwo na no cingĩrwo makĩria maita matatũ tondũ rĩu nĩ gũkoragwo tene arathiaga atĩa hĩndĩ ararĩ Deputy President rĩ ararĩ na matuthi mana no na matuthi mau ndĩrona matuthi manene mana tondũ maraganĩtio maita matatũ merĩ makaneo we ĩmwe kanengerwo mũtumia wake na ĩmwe ĩkanengerwo ciana ciake. Rĩu namba ici tigũkĩongerereka nĩ ũndũ wa ũhoro wa security yao tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu Ruto na Gachagua ũguo atarĩria nĩ marĩheagwo security briefs from the relevant agencies na ici nĩ kuma kwĩ National Intelligence Service nĩ marĩ maheaga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ at their request na nginya military na National Police Service makeraga Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Ruto bũrũri ũhana ona na ũngĩrega kũringana na watho tondũ nĩ article 11 ya the Act iraiga atĩ wĩ obitha wa thirikari ũngĩrega aya mangĩkũria kuna kuhana atĩa bũrũri ũhana atĩa ũrege kũmane ona nĩ ũkuohwo no ikio thĩinĩ. Page 5 tũrerwo ũmũthĩ kwĩna mũcemanio mũnene mũno wa atongoria a Kenya Kwanza ũrĩa gũkorwo kũrĩa mũciĩ kwa Ruto Karen nĩ egũcemania na andũ arĩa othe marathurirwo marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno ĩtagwo Kenya Kwanza na nĩyo kĩama kĩa UDA, kĩama kĩa Ford Kenya, kĩama kĩa ANC, kĩama gĩa Safina na kĩama kĩa DP. Mũndũ wothe ũrathurirwo arĩ rungu rwa Kenya Kwanza nĩ maracemania ũmũthĩ. Wa mbere mambe mamenyane ngĩmenye nĩ Njoroge ũrathurirwo kuna nĩ Kamau ũrathurirwo kuna ndari ngoragwo magene ihinda rĩu rĩa interact thutha ũcio nĩ mekũgĩa na mũbango wa ũrĩa megũcoka macere bũrũri mũgima magĩcokagĩria andũ ngatho magĩcemanagia rĩu nginya na atongoria arĩa angĩ marathurirwo kũrĩa matũũra-inĩ. Ũguo kwĩna mũcemanio mũnene mũno ũmũthĩ kũrĩa Karen wa atongoria arĩa othe tũrathurire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Haha kona-inĩ page 5 atongoria aruti a hũri biacara kũrĩa Naivasha nĩ macokete mawĩra-inĩ na kweheria kaũndũ karĩa gakoragwo ge gabica koru konanagia atĩ Naivasha tarĩ hotspot tarĩ kũndũ gũkoragwo wetereire ũthiũ hanini kũgĩa kĩndũ ta gĩkĩ kũgĩa ngahĩha. Rĩu maraiga atĩrĩrĩ they are back in business in Naivasha na andũ biacara irathiĩ na mbere wega nginya kũrĩa mwena wa Karagita icagi-inĩ cia Karagita na gwatuĩka atĩ andũ aingĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Esther Nyokabi an official of maendeleo ya wanawake araigire it was business as usual kuu mwena ũcio wa Karagita na andũ aingĩ nĩ macokereirie mawĩra ũndũ ũrĩa ũratũmire rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩratũma kĩrwo atĩ Naivasha no kume haro rĩ nĩ gathiru. Haya page 6 ire ici cia Chebukati nĩ tũgũcikora Daily Nation nĩ citarĩrie wegega no harĩa kĩanda nĩ ikundi cia tumia cirera mũndũ wothe ũraigua naiganĩra na gĩthurano gĩkĩ thi igoti-inĩ igoti no rĩgũteithie gũkanja kana ũrĩa rĩgakiuga no tiga gũka gũkũ bara ũkĩraga andũ makie mĩaki mahinge faranga mwĩke atĩ aca. Ikundi cia atumia itongoretio nĩ African Women Leaders Network na Women Mediation Network Kenya marauga ndũnaiganĩra na gĩthurano thiĩ igoti-inĩ ũtware cira kuo. Haya page 7 rĩ page 7 nĩ ĩratwĩra andũ anyitĩte thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ maroria thirikari ĩcirie ũrĩa
mahinda marorire ma githurano ni undu wa githurano ri mako affect ciana na njira hana tia hindi maracoka thukuru tondu taru mundu uria tongoragia kiama kiria kirugamirire aciari etagwo National Parent Association chairperson etagwo Nicholas Maiyo arega thiko iria irorire ni undu wa githurano ni nyingi muno na no arimu no maremwo ni kuhaririria ciana na njira iria yagirire tondu kuraigwa consequences kana maumirira ma ciana guikara mucii kahinda ta kau na makire hindi na ithurano ni gutumaga ciana ikaka uru muno igeranio-ini cia kibururi na riu matiramenyera magwika taru githurano kiagiria gwekwo December. Now we are in the period of preparing candidates for the national exams and the closure affects the final preparations. Ginya indimuli uria kahi indimuli thirikino otongoragia arimu anene arutani anene thini wa mathukuru mothe ma secondary. Nitugukirora nitugukigwa uria gugugithie. Page 8 turerwa maundu maria President Muthure William Ruto ehitithio agatungana namo kana niki agakora kimetha-ini atuika president. Actually gathitira igatiriri ndari na kahinda nginya gago ikarathi ati ambe enjoy maumirira ni wira uria wi mbere yake. Wa mbere high cost of living kuratika muturire wa akenya thaici ni murito muno akenya ingi ni marathinika muno ni undu wa indo kugia goro na turari horo wa indo ta mutu wa ngano maguta ma tawa yani maguta ma petro na dithero na matawa mucere wina goro mafoga maria ungithi kugura duka-ini na nyeni kana thoko-ini maguta ma kuruga mothe mongerekete na thogora munene undu ati mukenya narafoco kuruta nginya karia gekabangwe. Ni twiritwo maundu meri maria matumite indo ikorwo na goro tukerwo ni gukoretwo na riua ni kwarire muno wa keri bare no iraruo ni bururi wa Russia na Ukraine no akenya mari na mwihoko atiriri mundu ro gutugwithiria uturo ri kurigana uria aragituriria ika kambeni ri ni Dr. William Ruto. Ni twetereire aingira ri ngarama ino yo turo yukethe akone mutu thaici already okay turero ru 250 kuma 200 nginya 250 uria atwirire mutu ungegwa ri aingira ri mutu oke bei iria atwirire ni mwihoko uri na Kenya undu ucio ungi Akenya metereire muno ni uhoro wigie githomo turero haha ni hegubatara tutaririo wega uhoro wigie CBC competency based curriculum. Todo President Muthure has been blowing hot and cold during the campaigns. Muthure arigago rucio kaigo koguo horo wa CBC mutekana mutaratara wa CBC duramenyeka akwa ikinya ririku no ni urakirikana already githomo to gutwathoma hau page yake ni kidisrupted ni uhoro wa maundu ma magithurano tutiramenya guthia Kenya undu ucio ngimetereire Akenya ni metereire kugia na kindu kireto decent jobs ni twetereire mawira tondu ni ciraniro ciao na tukerwo atiriri kumwe taturukana Kenya's poorest county andu ingi matiri mawira kude niguo Kenya's poorest county taturukana ago tukerwo atiriri uhoro wa andu maundu maingi maria mena mathina muno ni ati Akenya ingiri magirie gukorwo nigetha ugie na wira mwega ri ni ukota kugia na irio njega cia kuria Kenyans can afford food, education or healthcare. The quality of these goods and services is also not good. Nona tigo guo anadu ni mararia irio no irio mararia stikinyanirie ni kuria tu ohone nona irio mundu athia akaiga reke ndi ehone irio itarateithia mwire no uraria tu o igwe tu no ahona heno horo wa magoti kuratuika ati Akenya ni marihaga magoti maiguru muno kana magoti maingi ni twetereire wona maingira uria megwika uhoro wigie high taxes kana igoti riri iguru megwika atia nario ne ugire ati aingira ni makageria muno kurora KRA itigage kuhuthirwo kuhura andu ya tondu KRA ni kinyiraga andu aria matari ha igoti ri itige kuhuthika kiuteti gukinyira andu aria thini wa bururi matari haga igoti hena thire bururi twina thire njoroge na ne thire munene niguo ni tuoire mbeca tugiruta wira uria ciakirutire hau naho megwika atia tondu turerwo aingira ne gukora thire wa bururi wa ciringi trilioni 8 na bilioni 500 8.5 trillion. Hena kindu kiretwo healthcare na sanitation ririkana Ruto akoretwo akiendekithia mundu wothe akorwo kana President Muthure akoretwo akiendekithia mundu wothe akorwo NHIF tondu nake Raila Odinga ari na nyamo yake aritaga baba care ugo ntukugeria tuone tarukuratika Kenya milioni 25 million are above 18 naigua ando 25 million ni makinyiti miaka 18 no aria tume NHIF no milioni 9 uguo koguo yage milioni 13 meku
President Uhuru Kenyatta mweri wa Januari mwaka muthiru ni atwiri ati thini wa Kenya o muthenya kuiyagwo mbia cia thirikari ciringi bilioni 2 ni andu matakiriaga maingira Kenya kwanza ri mageka atia no horo ucio wigie corruption uhoro wa ungumania uici na witangi wa indo cia muingi ri bare o makarwa nayo atia na thengia ya ungumania ri ni kuri witangi by civil servants no na witanga itago ni kwaga prudence kuhuthira mbia na maundu matari na bata mariaga mbeca nyingi muno cia muingi iria ciagirwo gukorwo hihi cigethie maundu-ini mangi wa muico namba 9 ni uhoro wigie uhuri wa biashara ni thirikari ino ni ratanyo president uri oroka ni ratanyo atigirire ati uhuri wa biashara na wajiriria wa biashara na uhuri wa biashara guo mwenyewe ni wa hutha yatukenjiria biashara kana ukiruta biashara ni kuhutha huthu nigetha ukiote gwika ati maundu mangi nguona tukinyie yo hau no ndigwendaga turore hena maundu ndona ma page 10 na 11 ndona mundu gitwo Rigathi wa Gachagua maundu make maritio na akerwa ati uri ambiriirie 2002 PA wa RPA 2002 RPA wa Uhuru na mutumia yake gwitwo Dorcas uria ni mutungatiri ni aritie muno akaiga ona akiambitie house help kana ajitie wira wa guteithia kwa mundu muci no no mundu akoragwo na house help gwake muci andu mameta maid kana domestic manager uria ngenda kumwita ati mutumia wa Gachagua ari maid na riu from a house help to now second lady in waiting. Good. Umane maundu mega muno kuria aimite na ni akoretwo kiaria araiga head makomaga kiugo kia nguku. Kiaga kia nguku chicken pen. Some relatives didn't want us to stay with her but she wouldn't let us go. Yani ni makorite ni urugano rwa mundu kwenda kuruthoma gatheti ya ino ya Standard kwa jere page 10 na page 11 ina rugano rwega muno rwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mutumia wake gwitwo Dorcas uria ni mutungatiri. Good. Iyo tumekinya hau nigetha tuge na hinda ria no nge Daily Nation. Yes. Fair enough. Balanced, unbiased, and what else? Aya, good. Tuthie gatheti ya Daily Nation nigetha twarikia ri twarie na muthuri ogwitwo Dr. Stanley Karanja kuma kuria county ya Naikuru niwe mugeni witu wa mbere na turacokererio memerekia witu riu riu te kawaida turacokereria turikagia thaa 3 kimuri gikoya thaa 3 kimuri koguo riu uhoro wa ithurano ni turarikirie pio no nginya president yahitithio no tuko tukirumirira muno ndungeheria maitho hau no riu kiria iria cia ithurano angane nako hiyo maneno si tumemaliza sasa tumerudi maisha yetu ya kawaida tuheshimiane. Daily Nation iroiga atia haya Daily Nation iratira atiriri Raila Odinga ni arareganire na maimirira maria mararekereirio na totally yega muno gatheti-ini ya The Standard ati so divided a commission, a hard-headed chairman, and a disputed election results. Is this 2017 all over again? Nanyita kire kirorio twacokio miaka 5 thutha twacoka haria twoimire 2017 twathie cira commission ino ya ithurano IBC ri yagayukana niki mathie mwena uria andu 3 na mathie mwena uria andu 4 hard-headed ni kuga atia ni mundu hard-headed ri ni wata kuga na Gikuyu na Githweri tondu kiugo gia Githweri kiria kihuthu ni kichwa ngumu Gikuyu kana tutige kuga na Gikuyu tugetige gucitenderia ici kwendwo ithio na mitheche no haha thi ni turerwo 0.01% of what ni arataririe araugite atiri na kira kirataririo ha ni riri Juliana Cherera uria ni vice chair wa Wafula Chebukati ni araigite ati irari atoto Chebukati's total tally a mathematical absurdity ndugataure ake mundu ethe absurdity ne ndu ni ndu wa hi mundu tari na kahinda ga guthi gucaria absurdity ni uguruki kana ni undu tangihota ku utaririkana meciria maitu
Rua rori atiriri uratwirite ati arerwa atiriri ni ngatheti uratwirite ati 0.01% kuringana na ena eka mathabu na nginya kura iria ciho ni kura ngiri igana ria 42 arerwa pana ici ni kura ngiri 1 na magana mana ma 20 no uyu ni mundu munene kwa IBC tondu niwe munini wa Chebukati arakararania na chairman wake no na cio namba ati araniriire mathematical absurdity ungithie page 2 yes athiriketio ria tari wona no na hau thi nundu wa miario araigire ati 0.01% ati ni kura igana ria ngiri igana ria 42 ai arero ati mathabu ma decimal mekagirwo mundu e form 2 ona he mundu ramwirire kuria mwena wa Twitter atiriri your math is not mathing mathabu matiraingirana tondu watwira atiriri ati namba iria iraheanirwo haria ri ni njuru no iria watuhe nacio na ni cironeka riu ciina istekũingĩrana makiria no nĩ arateterwo nĩ mũndũ ũretwo Babu Owino ũrĩa nĩ mũmbunge wa Bakasi East 100.01% nĩ makiria ma 100%. This is wrong. Na ni ataririo kira giatuma ikwo na ni arataririo wega mundu kuringana na uria kuri ati ici ni decimals sira roundirwo off to the nearest figure na tuonio gitumi na twero kira kiratumire ciikwo nikio ratikire ithe ungirathire Twitter ira kuria gwa social media ri gwa Twitter ri na nginya Facebook na kuria kungi guothe gwa social media ri ni andu kumuonia mathabu ria magirire gwikwo page 4 mawakili ni magayukanu ndigako nikituma mawakili mari tofauti na mathomagira cukuru imwe kuringana na mundu emwe no riko and that is the worst thing that can never happen in the world ati nduroraga maundu no ria kuri kana no ria kwagiriire uroraga na mwena uria we ura support tari kwe mawakili maroiga atiriri Chebukati ndahitetie arekire na ararutire wira wake na ararumireire watho wothe nginya gutwira ati president muthure ni Dr. William Ruto kwi ange marauga aca Chebukati ni arahitirie na moimirira maria Chebukati aranireire ni null and void mawakili wenyewe Ndagitari Paul Kefisho ni agayukanu ona he wakili uramera atiriri the fact that there were commissioners who declined to associate themselves with the results does not make the results invalid. Gokorati mawakili commissioners ma nima igata matikwenda consultation na kiria na results re. Gutinatu ono wakili to Charles Kanjama. Nikenda kwira atiriri kaigyo ngirora mawakili maya ri. Kuringanaga na mundu ararora na maitho make. Agora na maitho make utetire ukoya murugamo wa uteti. Agora na maitho ma wewa wendete uri ugathi mwena ucio riu no njiraga andu atiriri wega wa kahinda ri nona kindu itagwo time ungimehe time ri ni tuthiarugira maundu maingi macokaga magathera time tumehe time tuthie page 6 page 6 no hindi gwenda twambe turugame page 5 ona weheretie ati Raila Odinga ahota guthii igoti-ini gukararia maumiriro maya he mundu he kindu kimwe ena kio thaa ici numbers iria ena cio ri ena platform nene muno naguo harero atia Mr. Odinga still have an important platform through Azimio's impressive numbers in parliament koguo na njira nguhiri ndungimuigno niguo handikitwo haha handikitwo ndungimuhuthia ira ratika atiriri no agithi igoti-ini na kwage guthii uria kurathie kana guthie igoti rege gutua na wendi wake no numbers iria ena cio ri ndungicihuthia Page 6 turerwo tayari Ndagitari William Ruto President Muthure na munini wake Rigathi wa Gachagua ni majitie wira they are already calling the shots ni majitie na ni mafatie ni watho roiga makoro makiamukira ripoti cia uria thirikari irathie na mbere na uria bururi wikaire na muno kuma kuri andu ma security ni mafatie gukorwo makimahe ripoti mangitia agenda kumenya bururi wikire atia uhoro wa security ni afatie kuneo na ungirega kumuhe ripoti icio ni watho roiga wewe muthirikari ungia kuneana ripoti iria wetio no uthitangwo na wohwo uhurwo fine kana ciere riu kimenya president elect ni akoragwo na kanya gagwikira andu ake thiini wa kamiti ino irari ho nyumbe nona kwina kamiti ino betwo na yombagwo before githurano ino iratongorio ni mundu gwitwo Dr. Joseph Kenywa riu mundu ni etikagirio gutuma andu ake hau na riu andu acio akuna menya ni marige kwiraga uria kuragithi na mbere one kamiti ino ikoragwo nau kamiti ino iri na
uguo twigera tongorio ni Kinyua iri na aria marugamirire security Kenya na ha ni ugwikora minister wa security no Fred Matiang'i ina munene wa watho niwe Kihara wa Kariuki ina PS ugwitoka Raja wa Kibisho niwe internal treasury no nginya korwo ho na mundu gwitwo Julius Muiya wa treasury maundu maja wa bururi uyu tondu Kenya ni umwe wa mabururi thini wa thi tutiko tureika thi no no nginya ikorwo na mundu uretwo Macharia wa Kamau hau he mundu wa ICT uretwo Jerome Ocheng na hena Julius Koriro wa devolution na mundu gwitwo Joe Okudo ono wa sports acio angi mari thini wa kamiti no ni munene wa jeshi cia Kenya gwitwo Robert Kifoshi wa kumako Nyataro hari ni ugenagia ni ndo wa kwenda Nyandaro no ya mundu kwamba gemishimana mushi oi ma Switzerland ya Kenya Nyandaro Switzerland ya bururi uyu ati county one muheaga irio haya twina mundu retwo munene wa intelligence itago na NIS Philip Kamweru na munene wa borithi Hilary Mutyambai na karani wa mbunge ugwitwo Michael Sialai munene kuria magotini etagwo Ani Amadi no niwe wihitithagia no heanaga mihitwa itiguo itondari kana hindi wengiri Uhuru ahitithirio no uria mbere biu ri ari boss Sholei ni Gladys haya iri na karani wa mbunge ya Senate uretwo Jeremiah Nyegenye na Nyegenye ni ukoragwo clerk toguo Sialai karani wa National Assembly ri karani wa Senate etagwo Nyegenye iri na Solicitor General uri itari ndamenya wira wake ni uriku Solicitor General ndamenya mundu waruta wira uriku nyona tario no uhoro wigie watho no hiyo munene wa watho ni dukanagirwo hau Solicitor General na ijire utiganu wao wiha die ndamenya solicitor uyu oi no netagwo Keno Geto ire ni wega wa andu ara matiruragira ri megutuhe wira oro ri wira wake ukoragwo ri uriku no ungimwita tena giko Solicitor General ndita Kamau mu Kenya ni ndigagwo mundu uyu no yani wabici no ni iriku haya na turi na uri urugamirire thingira wa iregi witagwo Kinuthia wa Mbogua ni wa kuria na ikuru ni witagwo mkuu wa itifaki kana mkuu wa itifaki ni uriku protocol itifaki ni protocol uya korogwe mkuu wake ikulu mkuu wa ikulu Kinuthia Mbogua the first governor wa Naikuru na AP commandant yari kira munene wa borithi wa IAP no rugamagirira state house ciothe kunywa muma na kumenya diary ya munene no urenda kuona munene na niki no age kumenya niki tondu tari wa ikoro tari uri ungithio mwiri atiri ndenda kuona munene wa mwiria nikiri ni kwira he kaundu kau uri ti munene uhanduraga no kahandurwo ringi ni mundu wana yo gakumwira ma akamenya ati no nginya ariuria Kamau ni ekwenda gukuona na ekugaga ona gukuona atia no ni mundu munene na mundu wa bata muno thini wa bururi uyu muthuri ogwitwo Kinuthia wa Mbogua igongona ria kwitithia president wa bururi ritiekagwo tuku ni gatagati ga thaa 4 cia muthenya nginyagia thaa 8 muthenya farigici na ni kaundu gaka mukirite kaundu gaka gokire ni riri gatibe no tukihitukia ri andu ni mathomire he kaundu gatomire wega tondu mundu gwitwo president wa gatatu wa bururi ogwitwo Mwai Kibaki ehitithirio kwina nduma kaundu kau ri gatiokire wega tiri na nduma kore hwaini kwina tumairia kore kahwaini haya okay kore kahwaini ni ndirikanaga na kaundu kau ri tukia katiba ni twaigire atiriri reke maundu mamekagwo muthenya andu muthenya farigici mukirite mundu othe akionaga atara toci thaa 4 cia rucini ndangihitithio andu magiri kumurika na no tiga tenderia riu ri thaa 4 cia rucini tuko tukirire ndangihitithio mbere ya thaa 4 na ndangihitithio thutha wa thaa 8 yes na ni hari muthenya uria kuma riria taru mawaniri ma bata meko taru kungianirirwo ni itua ria igoti ria Supreme hethi ko iria ciaritwo aiko gutire Supreme Court de gotigothio hethi ko iria ciaritwo kuma riria anirirwo tamuhotani na anirirwo muingeini
ahĩtithio mũingĩ sorry kĩharo ikorwo nĩ kĩa mũingĩ one na andũ metĩkĩrio moke tarĩu Kasarani tũgathiĩ mũno okorwo nĩ kuo ndiũ nĩkũ kũratika citizens are allowed in the public interest haya ũndũ ũcio ũngĩ arĩkia kũhĩtithio aneagwo president ehĩtithio aneagwo indo igĩrĩ suodi rũhiũ andũ nĩ marũĩte rũhiũ rwa ũtongoria aneagwo rũhiũ rũu nĩ atuĩka mũthamaki acoka kaneo gatiba ya bũrũri indo icio cierĩ na ehĩtithio akorwo ndirahĩtia nĩ aguaga nĩ akũgitĩra gatiba wĩra wake nĩ kũgitĩra gatiba ya bũrũri nĩ gwathana kũringana na ũrĩa watho wa bũrũri ugĩte na kũrangĩra gatiba ĩyo na rũhiũ rũu icio nĩcio ndĩrĩa rĩu itineo mũndũ oro ũguo ini ũrĩa mũthure na thaa ici ũrĩa tũthurĩte no ũrĩa thurĩtwo nĩ William Samoei Ruto kũngĩthiĩ kũngĩaga maũndũ maingĩ nĩwe ũkanengerwo indo icio mathaga ma ũtongoria wa bũrũri rũhiũ na gatiba ya bũrũri icio nĩcio symbols of tũthiĩ page 8 ngwenda tũtenderie hau tũthiĩ hau renda page 8 nĩ harĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa metagwo observers ĩtagwo ILOG nĩ maraigire gĩthurano kĩrarĩ kĩega maraigire kĩnyamũ kĩrarĩ kĩega kĩnyamũ maraigire kĩnyamũ nĩ kĩega kĩnyamũ nĩ biũ nĩ kĩega na makaiga atĩrĩrĩ nĩ mararĩ na resort ciao kũrĩa maratũmĩte andũ ao tondũ nĩ ngwatanĩro ya andũ aingĩ ti mũndũ ũmwe kana gĩkundi kĩmwe nĩ maratũmĩte andũ kũrĩ icikĩrĩinĩ na itarĩro-inĩ cia kura na meka mathabu mao makarora makona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa o maronete na riboti ĩrĩa yarekererio nĩ Chebukati makaiga indo nĩ iratwaranaga gwa gĩcunjĩ kĩa 99% kĩrarĩ kĩega kĩnyamũ nĩ kĩega kũringana nao page 10 nĩ ndeto cirĩ na kĩeha kĩeha kĩũru mũno ndeto cia muthuri ũrerutagĩra wĩra wake kũrĩa kwa ABC ũgwĩtwo Danieli Boru Musyoka gũkũ nĩ gwake mũciĩ Lanet Nakuru County nĩwe ũrarĩ returning officer wa gĩthurano kĩa Embakasi East mwĩrĩ wake ũronekanire mũhara-inĩ wa nyamũ kũrĩa Rũitũgitũ ũtetwo kuo borithi marauga marora mwĩrĩ ũcio na ndarai na nguo rĩtagũte ũrateirwo kũ ti kũragĩrwo hau na nĩ tũrateagwo kũ nĩgetha ũrĩo nĩ nyamũ cia kũu nĩ tondũ kwa nyamũ animal corridor mũhara-inĩ wa nyamũ mũnene wa borithi mwena ũcio wa Rũitũgitũ aretwo Shadrack Kiprop arauga nĩ ũhũthũ njamba ĩno ĩroragĩrwo kũngĩroka gũteo we suspect na rathite gũteo no na he rũĩ rũkoragwo hau o hau rũĩ-inĩ hũgũrũ-inĩ cia rũĩ no nĩ tondũ wa rũĩ rũrĩa rũhũĩte niho mwĩrĩ ũrareketio gateo hau na ndũrabuthĩte ũrarĩ okĩrĩa aramenyirwo nĩ arĩa nyina Mary Mũikari na Annie Nduko nĩo marathirio o mocarĩ ya Rũitũgitũ marauga woi maĩ ũyũ nĩ brother witũ Daniel Boru Musyoka no arikana mũtumia yake akiuga atĩrĩrĩ ona maũndũ maya magĩthurano ndarĩ na bata namo kĩrĩa kĩna bata nakĩo nĩ na tigo na rĩu Njoroge ena bata na mũthuri wake gĩthurano kweri andũ a IBC mũndũ egwĩtigĩra gũkĩruta wĩra angĩkorwo wagĩthi kũruta wĩra kwa IBC ũkoragwo kũratuĩka mwĩrĩ ũrarĩ ũgaikaraga na hahũ kũratuĩka mwĩrĩ ararĩ njaga the body was naked but a tracksuit and a Masai shuka lay some distance away na nĩaroneka nĩ taraitĩtwo na magũrũ na moko mararĩ maibu no hatirĩ handũ ũronaga handũ atihĩtio haya borithi marauga nĩ mareka ũthuthuria hau kĩanda naho kwĩ mũmbunge wĩtagwo Didmus Barasa ũyũ nĩ arakoretwo athurwo kũrĩa kũrĩtagwo Sirisia Kimilili sorry Kimilili egũikara thĩinĩ thikũ 10 tondũ nake kũratuĩka atĩ nĩ arutire bunduki na akĩũraga mũndũ ũretwo Brian Olunga hĩndĩ ĩno ya campaign nĩguo kũrerwo kũratuĩka nĩwe atĩ arathire he's accused of murdering the aide to his closest rival Brian Haemba family ya njamba ĩyo Brian Olunga nĩ ĩrenda kĩhoto na imenyekane ya gwathire atĩa te tondũ mũheshimiwa ũyũ Didmus Barasa ekũruta bunduki na koraga mwana wao campaign-inĩ kura irĩkĩtie gũikio nĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtwo page 12 page 12 nĩ tũratarĩrio nĩkĩ kĩranjĩrĩirie kĩngĩ nĩgetha kĩrĩma kĩng'athĩrie president wao
President Uhuru Kenyatta. Ang'atherio nĩ kĩnĩ andũ a kĩrĩma-inĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ athire akĩhĩmbĩria Raila Odinga, whom the region considers a political problem. No nĩ kũringana na Deputy President-elect Rigathi wa Gachagua. The president was going against the declaration that he would serve 10 years and then his deputy William Ruto serve 10 years as well. Haya, President Kenyatta's rebuttal to the dynasty narrative was read as stating that his successor would not come from Mount Kenya region or from Dr. Ruto's Rift Valley. Hede, President Erega kugatiriri, toginya andu ere meke atia? Toginya kabira igiri korwo nicio irathana. Kau ni kaundu kamwe gatumire karakarithia andu a Mount Kenya. Gachagua Erega kugatiriri, a very nice person, that is Mr. Kenyatta, who I served as a personal assistant for 6 years, a man I know very well, and the love he has for us and we have for him. All of a sudden changed to a point he was treating us with raw distaste. Ati head presentary mwega kurio na ni amaragiria yega na makarutithania mawira meg no ni acokire ikinya hando akeja kumona tamatari andu na akeja kumamena. Uhoro uyu wanjiririe na githurano gia kuria Gaturi niguo ngathĩti ĩratũririkania Gaturi nĩ kuria Murang'a. Uhoro ukiuma Gaturi ugithie Rurie kuria Nyandarua ugicoka ugiuka Kiambu, Juja na Kiambaa kuria kiama kia Jubilee kiahoteirwo. And the king had lost favor among his people. Gicicio kia witikiriku gikianjia kwehera. But Kikuyu Council of Elders Chairman Wachira wa Kiago na mundu na namba ciake no ahea twaragie nake tumaundu twiri tutatu. Chairman wa Kikuyu Council of Elders etagwo Wachira wa Kiago said President Uhuru Kenyatta remains one of our most accomplished heroes who has given us our fair share of development even under a very lean national budget. Taura ati president ni umwe wa andu aria makinyaniirie ikiro iria nene muno cia utongoria. Etiguo? Yes. Na there is nothing else. He said the president has built roads and connected the region to water and electricity. President Uhuru Kenyatta ni ekirire andu ake kana maira maria mamwe aguturarikana go ne thitima na gwaka mabarabara. But many of those who were elected alongside him but many of those who were elected alongside him no aria athurirwo hamwe nake kana mathuraneirio nake went out of their way and started feeding Mount Kenya people with all sorts of propaganda just to make him impotent on influencing 2022. No amwere mathuraneirio nake ni mathire makenjia ni maimire njira-ini yake makimucoka na thutha makenjia kwira andu maundu moru megie munene wao ati nigetha ndakanakorwo na uge thiini wa githurano kiria giakorwo kuo 2022 gikirahitukire. Tukirikia uhoro uyu Murang'a Elders Council Chairman Kiarie Shioboi said the worst move President Kenyatta did was to endorse Mr. Odinga for the presidency. Mahĩtia marĩa manene ekire ni kuga ati ni kwenda Raila agatuĩka niwe gucoka thutha wake. Why? Since Odinga is a person who carries lots of historical issues for Mount Kenya voters. Ni ari kamurigo akoragwo akuite kabagage kamurigo kena history daya kahutagia mwananchi wa kule Mount Kenya no he kaundu kangi ndona. The president did not take heed. Ero ti kwega no ari kana hindi erirwo nginya ndikirwo marua akirwa kule gwaku ti kwega. He did not take heed and instead unleashed 3 missiles in the region. One, calling undefined residents washenzi. Andu ataraigania agire ni akegu. Haya, declaring that he was no one's boy. Nitire ari kana shigaria igire. And stating that his choice for successor would leave the area shocked. Atena itua riria agatua nirikamakia andu aingi kuria mwena wa Central. Maundu mau matianyitirwo wega muno ni aikari a Mount Kenya. Na kandu kau ni karakionekire na muikiria wa kura. Nie ndicugoi Njoroge. Ndicugoi page 13 ni. Ni nyingirire cugoi.
niä ndä cugoi page Uko 13 makitie. oh page 13 nä ratå ndeto cia rä rä kå rä a cugoi-rä kwa må nene rä kå rarangä rwo nä elite GSU Riu ni GSU head ko American head gatheti ni ratwira atiriri head kindu last year kana last year batwana turi haha na tuonire head kureheretio thigari iria irangagira tondu agire kurangirwo nake ni undu wa ikiro giake kia deputy ri yarehererio na agitigirwo thigari cia AP na horo ucio kia ukiariririo muno riu ni iracokirio riu tiga cia riu iracokirio riu ni waya guku riu ni thome wa gwake Sugoi ni tondu before he won the 2022 elections presidential elections his Sugoi residence was manned by officers from AP Critical Installation Police Unit who have since been withdrawn and replaced with more than a dozen red berets ya ngofia adune eni haya namenya turiki na page 14 ni ndu wa kiria haya ndu wa mugeni mathane mathiu page 14 abungare ino rajiriri horo uyu ni Dr. Peter Bae turaragia nake abunge marenda maingira ri igithe matirehererio CDF CDF hena kamucoro karacurwo icokio na gatongoretio ni andu akuria gicua-ini na nini nguma understand andu a Mombatha tondu marauga atiriri ithuĩ guku gwitu ri CDF ni erutaga wira ni CDF ni etuteithĩtie tugakinya hau tukinyite in terms of development koguo riu gutwehereria ri ni mwatunina ground no rithia korio oka gwika atia riu abunge akuria gicua-ini marauga ithuĩ wona twehitithio undu wa mbere tugeka ni kwamba gucokia CDF mwena witu tondu ka CDF ni ko kamateithĩtie makahota gwaka macukuru borithi kuheana basari na maundu ta macio aguku gwitu ndie ndiraigua makiuga horo wayo a Mombatha ni moiga ithuĩ tutikurekia CDF ni tukwenda tucokerio CDF marakwira ati haya ni ndero ni Dr. Paul Kipchoge na Professor Solicitor General ri ateithagiriria AG ni kuruta wira wa githirikari na makiria subject to article 234 of the constitution no ateithagiriria co-discipline the discipline of state council and members of staff of the office Solicitor General aigo hiro ria rutaga kai gutari chief of staff iki watho o gukire departments ndo na thirikari ni mawakiri mayo na mandikito ni thirikari ni marugamirirwo ni ru mundu ragirie gutara president kana executive maundu megi horo wa kiwatho ni AG ikana thirikari yathie handu igwe odo blame ya bago kakwe yagirio kakwe AG atone general thaici no etagwo kario etagwo kihara kario thirikari ingihitia oblame kiwatho oblame atone AG waku haya runo akigwa nake Solicitor General nake ni yagirio guteithiriria AG nitaete prince nitawe teithagiriria AG unake riu twakia ninge murigo kwa Solicitor nake aya mundu wa kana ni mundu gwitwa atiriri na thayo Timothy Murage aranjira atiriri thaici no noguo mwagweta horo wa mawakiri thaici mawakiri maikarite guo metereire no ria no tugutwere nderi okihuka ni utie nderi gitagunaga riu he mwakiri metereire mathie macira nigetha tondu gaka ni kahinda kao ni wira wao ni marute wira haya joka githuku ndiri ziraiga uguo mwagweta maundu mau ma president mamwe nimo maratumire andu a Mount Kenya mamene president miario mwe ya president na aria mamukuhiriirie na aria marokaga kumwendia na uhoro wa president kuregana na aria erite Mount Kenya kuringana na uguo mundu gwitwo Joka niguo aratariria Milka Muthingati ni aragenia aranjira ni akena muno ni uria twatariria maundu macio mothe na makiria macio megie niki giatuma kirima kionanie fiu ati gitirenda kuigua president Uhuru Muigai wa Kenyatta twamura ngatheti twe fair balanced unbiased just and not opaque